Karibu sana, tumuhore hilo nginya akinye haha. Asante. Asante. Let us appreciate our evangelist. Nodo na hata tualivia wega. God bless you so much. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Geithia mundu ucio ngi umwire tiga kuboeka. Ngai eguku na nitũkũrathimwo muno. Yes, ndina gikeno muno muthenya wa umuthi ngimurehera matangatho maria twi namo ma kiumia kiu kirahetũkire. Na wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhoneria our admin, na nitukenete Ngai na tugacokeria Ngai ngatho ni Ngai gucokia kigongona-ini. Rekei tuhurire Ngai witu ruhiro wega. Niturakuhoyagira muno tondu nitui wira uria ukoretwo ukiruta guku kanitha-ini na makiria kunyitirira our bishop ni undu wa kioneki giki gia Compassionate Gospel. God bless you so much. Undu ucio ungi ni gwenda kumuririkania our weekly services, na muthenya wa Tuesday nyambe njuge niguo muthenya wa office. Tuesday is the office day. Koguo mithenya ino ingi yothe guku kanitha-ini ukoragwo muthenya wa fellowships. No Tuesday noguo muthenya uria wagiriirwo guka office. Okorwo urenda kuoya kandi yaku ya membership number ni wega ugoka muthenya wa Tuesday ugakora pastor ngina office na agakuhe kandi yaku. Okorwo wina any other wina igongona urenda ku report, wina undu urenda gwika, undu urenda kanitha gwikire, urukaga muthenya wa Tuesday. Muthenya wa Wednesday ni mwi wega niguo muthenya witu wa fellowship ya andu othe, na nitukoretwo tugithie wega na our bishop ni akoretwo agituhunjiria wega muno na agituriithia wega muno kiroho. Koguo andu aria mutari muroka fellowship iyo andu aria muramiss ni njui ni muramiss kindu kinene, no ni gucokeria Ngai ngatho muno tondu Wednesday andu ni maiyukitie na ni maroka muno. Mwihurire iruhiro wega, tucoke tuhurire our bishop ruhiro wega ni undu wa kwirutira that every Wednesday he is here with us. Undu ucio ungi ni muthenya wa Thursday. Muthenya wa Thursday niguo muthenya wa atumia othe na niguo mukaga fellowship yanyu, na noguo muthenya uria mwi andikithagia. Rimwe after service haria jandu ni moragia mundu angiregister atia, mundu angiingira atia gikundi-ini. No ni gwenda kumwira muthenya wa Thursday weji commit woka fellowship niguo atumia makoragwo makiyandikithia. Uka-register with 300. From there ugekirwo group-ini, kumani hau ukaheo membership number, ugeterera 3 months ukaheo membership number ya kanitha, ugacoka riu ugakorwo ukirumirira uri murumiriri mwega na murumu wa kanitha witu. Koguo muthenya wa Thursday atumia othe mugetekera guka na nigetha mukeyandikithia. Nitukoretwo na tumathina o tutiganite gukorwo ashirika aitu aingi matiyandikithitie, na ugakora mundu riria agia na ibata kana agia na gathina oka kuria office orio namba yake agakorwo ndari. Koguo ndamuthaitha muno ndugakorwo no guka, no wiyandikithie. Itikira tukwiyandikithia nigetha umenyekane. Okorwo ni athuri wiyandikithie athuri-ini, okorwo ni mo youth wiyandikithie youth-ini, okorwo we mutumia itikira wiyandikithie atumia-ini, nigetha riria wagia na ibata our bishop will be able to reach out to you tondu wina membership number na ni urakorwo ukimenyeka. Muthenya wa Friday niguo muthenya wa athuri othe, na athuri othe ni murorio na gitio na muka request ni our chairman ati muthenya wa umuthi ni mugutigwo after service. All men you remain behind after service pale kwa ile tent only for 20 minutes. Kwina undu wikuo chairman agukorwo agitumenyithia. Koguo twetikire githomo giathira athuri tutigetikire kuinuka, twetikire tutigwo o ndagika 22 nigetha twaririo ni chairman witu tuigue maundu maria makiriho. Oguo fellowship cia athuri cia Friday ni ikoretwo igithie wega, na athuri makoretwo magikora kiroho muno. Athuri magatuhunjiria muthenya wa Friday, athuri makahonoka na gugakorwo na Ngai muingi muno athuri-ini. Rekei atumia tuhurire athuri ruhiro wega ni gwitikira gutungatira Ngai
na tuhurire our chairman ni akoretwo akirutira muno. Tuhurire our chairman ruhe rwega tondu akoretwo anyitiriire athuri na njira njega muno, na Ngai akurathime muno Mr. Charles. Na kiria wonaga nigetha utungate wega uguo ndukanage, Ngai agiturie. Muthenya wa Saturday niguo muthenya wa youth, niguo mukaga githomo na youth na inyu ni mukoretwo mugithie wega. Riu undu uria turahoya ni ati mwikirire fellowship ya Saturday nigetha tuhote gukurania wega na tuhote gukura kiroho. And I know your pastor evangelist Gatuthu ni akoretwo akimutwarithia wega na njira njega, and I know because he is a good mentor to you all ni ndiramenya ni mugukura wega. And finally ni twikenaga tuona ni mutwikite andu ega na andu agimaru kiroho thiini wa Kristo. Oguo tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa inyui. Oguo ni ngwenda kumucokeria ngatho muno because the young people of this church ni mukoretwo mukirutira muno na maundu-ini maingi. Riria kanitha uyu kwina bata, riria twina event ni mukaga mugateithiriria kanitha uyu mukaunyitirira na njira nyingi. Ngai amurathime muno na amwike wega. And for now in the youth department we have Mr. Karanja and Kajoneto aria maratongoria youth kwa hinda-ini riri ta muira tugukorwo tugithie na mbere tugibanga maundu matiganite ma youth. Undu ucio ungi ni horo wa the Roadstone ikombe ria Ngai. Andu ni meheanite muno na njira nene muno ikombe-ini the last week and this week andu ni meheanite muno na gacokeria Ngai ngatho muno ni andu kunyita uria bishop witu atuthomithitie na atubundithitie horo wa compassion. Kuona mundu akinyita nguo akarehe ikombe-ini, uria ungi akarehe mutu, uria ungi akarehe iratu, tugacokeria Ngai ngatho muno. Wa mbere nyambe njokerie our bishop na njithikire tuhurire bishop witu ruhi rwega because ikombe riria every Monday rori rogamaga hau ikaofrodwo mutu, aneanaga 200,000 for every Monday uka make sure kwina mutu wa kuigana ikombe-ini. Reke itumuhurire ruhi rungi rwega. Nikwenda ku appreciate Spotika ni mumui na ni mui twanjaniirie nake kuma kuria Gatundu. Ona riria our bishop atungataga kuo ni okire agituika chairman wa kanitha-ini ucio, na riu ona tuoka guku ndari atiganiria utungata wake tondu Spotika ni aratuheire 20 bales of unga. Reke itumuhurire ruhi. Twina andu angi tuhete indo itiganite thiini wa Roadstone. Ni ngwenda ndima appreciate ndimagwete maritwa mao na arua nigetha we wi hau kiria giothe wina kio ungiigua no uheane ugetikira kurehe ndukanaire kindu ona ki tondu kwi mundu utari nakio. Kiu urona tagikunogetie, kiu urona tagitari na bata hari we umenye hena mundu urabatario nikio. Twina Beki wa Irimu, Amon wa Ba, Hebron Bogwa, twina Faith Duta, Jeff Karanja, George Dwaru, Catherine Joki, twina Diongo, Jacqueline Muradhi, Wilson Mzuka, Ben Destination, Susan Wajiro, Rose Wajera and Mary Wajiro. Andu acio othe kuri matuhete nguo, kuri matuhete iria, kuri matuhete bill cia mutu, kuri matuhete kindu gigwitwo coffee table. Hena mundu raheaniraga coffee table. Koguo andu acio othe ni maheanite indo itiganite thiini wa Roadstone. Reke itumahurire ruhi rwega. Undu ucio ungi twina Beatrice and Anne all the way from UK, na ni maroire kana kamwe ga kanitha uyu na maraiga ni magugathomithia marakahira school fees na maraiga ni magutwarana nako riria gagukorwo gagithoma. Rekei nao tuma appreciate ruhi rwega. Njokerie Ngai ngatho muno ni undu wa ashirika areitu mena hinya metikagira kunyitirira wa bishop makiria na kuoya ciana cia kanitha uyu guthomithia ayuthia kanitha uyu. Muigua ati ngoro-ini citu
nĩ tũcoketie ngatho mũno na nĩ tũmũhoyagĩra Ngai mũno hinya ũcio mũtikanage na Ngai amũtũrie mĩaka mĩingĩ. We have youth conference ya national and we have women conference ya national. Our bishop nĩ abangĩte ũndũ mwega mũno and dates are going to be confirmed on December cia youth conference na women conference cia makanitha maitũ mothe ma JCM. Rekei tũhũrĩre our bishop rũhĩ rwega nĩ gwĩciria youth na atumia. It will be national. Koguo kũrĩ andũ makauma nja wa bũrũri, andũ a kanitha itũ wa online, andũ a kanitha itũ wa USA, kanitha witũ wa UK, kanitha witũ wa Germany, nĩ ndĩramenya andũ acio othe nĩ magoka na makanitha marĩa maitũ me gũkũ Kenya, because we have now over 40 branches, JCM branches here in Kenya and all over the world. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. So date nĩ tũgũkorwo tũgĩconfirm ihinda-inĩ rĩtarĩ haraihu. Our bishop have to consult some few things then agũkorwo agĩtũmenyithia date. Seagulls dinner, Seagulls hi, Seagulls mwa, Seagulls halelelele. Seagulls kwena dinner nĩ mũkenete nĩkĩ mũtarage celebrate kaũndũ kau na ti kaũndũ kũru. Seagulls kwena dinner, ithe dinner ti kuga nĩ kũrara, ithe ti ũtukũ. Hayai agandahikanirie tene. Seagulls kwena dinner, kwena dinner mũharĩrĩirio nĩ our bishop. Na date nĩ akũheana next week Sunday, nĩ tũka-announce date ya all singles dinner, na tondũ ĩgakorwo ĩyo ũtukũ, bishop aramba kũrora ũguo ambe ahoe Ngai amenye mũthenya ũrĩa gũtarĩ na heho mũno, nĩgetha muoka ũtukũ mũtika na mboeke kana mwĩnyitanĩrie nĩ heho, githĩ tiguo? Na mũgoka Seagulls mũtikanatĩre, na single nĩ kuga wĩ mũbataru, na single nĩ kuga wĩna ona okorwo wĩna ciana 5 wĩna ciana 2 ona okorwo wĩna mĩaka 40 na wĩ single, ĩyo ndĩrĩ limit. Sawa sawa. Koguo mũke mũ single na mũ mingle na mũ outdo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda gũcokeria our members. Nĩ mũkoretwo na ngwatanĩro njega mũno kanitha-inĩ ũyũ, na niĩ nĩ ngũhoya kanitha wa JCM mũtũrie wendo ũcio. Mũkoretwo na ngwatanĩro njega mũno tondũ rĩrĩa ũmwe wanyu na kaũndũ mũranyitana mũgathiĩ mũnyitĩrĩra mũkahoya hamwe nake na mũkamũteithia maũndũ matiganĩte. Na niĩ ndamũhoera Ngai mũtũrie wendo ũcio, na kũngĩkagĩa kĩndũ kana mũndũ ũgoka gatagatĩ-inĩ kanyu mũkagĩa na ũũgĩ, mũtikanahotwo. Na mamu wa Anita nĩ akoretwo mũrwaru na kwĩna andũ acirika itũ through our bishop maumire gũkũ magĩthiĩ kũrĩa Naivasha, magĩthiĩ makĩhoya hamwe nake na makĩmũtwarĩra matunda, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. And Anita, we are praying for quick recovery to your mom. Koguo rekei tũhũrĩre acirika acio rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Na nĩkĩo ndĩraiga andũ menyitithanie ikundi-inĩ, nĩgetha we wĩ mũtumia rĩrĩa wagĩa na kaũndũ woka kũrĩ ithuĩ na ithuĩ tũgathiĩ tũka inform bishop. Bishop nake agatũbanga ta kanitha, na ithuĩ tũgagũbanga na tũgagũbangĩra andũ arĩa magũka magakũnyitĩrĩra, nĩgetha ndũkaigue ta wĩ mũtiganĩrie nĩ kanitha. Tondũ andũ amwe maraigua ta mũndũ arona ĩhĩ niĩ ndĩna thĩna no niĩ nĩ ta itacugurikagĩrwo. Aca ti gũcugurikwo ũtacugurikagĩrwo, nĩ harĩa ũtarĩ ũramenyeka, ũkawĩmenyithanie kũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda gũcokeria andũ a kanitha witũ wa online ngatho mũno tondũ nĩ makoretwo no nyitanĩri mwega thĩinĩ wa kanitha-inĩ,
makiria kunyitirira kanitha ucio all the way for now 5 years. And the JCM online pillars makoretwo makiruta wira munene muno, na ni orona rimwe ni marirutira makagura tori kanitha-ini uyu, ama makaheana mberu cia mutu, na ama makaheana mberu cia nguo, na ni ndirehoka Ngai ati kanitha uyu gutire muthenya ono omwe tugacenjia mutugo witu, na mutugo uria our bishop atuonirie wa kuheana na kuiguanira tha, ucio niguo mutugo uria tugutura naguo, na niguo mutugo uria tugukora naguo nigetha tuhote kunyitirira ashirika itu na andu aria mekuria ja na nigetha metikie Ngai na mamwitikire muno makiria. So our online JCM online pillars nito muigue tumucokeirie ngatho muno na Ngai amurathime muno na amwike wega. Even the online church and the leadership, may God bless you so much aria hothe muri. Nitukoretwo na andu makoretwo makihenia andu aria angi no horo wa kanitha uyu. Mundu aikara akoma uguo ageciria athie Facebook yake, ageciria athie YouTube, andike uria kwenda undu wigie kanitha-ini uyu. But we want to assure you, kindu kiria kia iguru, kindu githi gitihuragwo, no kindu kiria kia iguru nikio kihuragwo. Koguo mukenagire Ngai muno tondu ithue turi iguru na tugutura iguru. Rekei tuhurire Ngai witu wega. Na mundu wothe wina mubango wothe wa gutucokia thi, ithu tutingicoka thi tondu tucaguritwo ni Ngai. Koguo our online members just have confidence, kanisa imesimama vizuri, na wale ambao wanaongea vibaya kuhusu kanisa letu, sisi tunawaachia tu Mungu acio turamatigira Ngai ithue tuthie na mbere na gutungata. Undu ucio ungi ndina kimenyithia giki ni gia kuma gwa thirikari. County Government of Kiambu, Department of Health Services to JCM Church. Polio immunization campaign round 1. Muthikiririe wega. Kwena polio immunization campaign round 1. Kenya recently confirmed cases of polio type 2 in Turkana, Kakuma camp, and from Isli C in Nairobi County from an environmental sample. The outbreak has highlighted the urgency of implementing a targeted supplementary immunization activity (SIA) campaign for all children under 5 years to curb the spread of virus. National Government of Kenya in conjunction with Kiambu County, WHO, UNICEF will conduct polio campaign round 1. Kwena polio ĩngĩ gũthecanwo na kwena polio ĩngĩ ĩyumĩrĩtie na nĩkĩo kũratwĩkire round 2. Andũ no nginya magũcokerwo polio, no ti andũ agima, nĩ children between under 5 years arĩa magũkorwo magĩthecwo, na nĩ tũrorio na gĩtĩo muno nĩ ũndũ wa kũgitĩra ciana citũ. Angĩkorwo mwana waku under 5 years na ti muthece polio, ino ikuo na ino guthecanwo ya round 2 ino ikwanjiriria, kana ĩrĩa ĩngĩ ya mbere ciana ithecagwo, itikira tu utware mwana waku thibitari ĩrĩa ĩ hakuhĩ nigetha mwana waku athecwo, na atanathecwo wambe wĩre ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩrĩa ũrenda athecwo nigetha ndagĩtarĩ agũtarĩrie. So polio round 2 ikanjĩrĩria mweri 2 nginya mweri 3 October 2024. Target population ni ciana under 5 years. Strategies ni gukorwo door to door campaign, ni gukorwo na visiting of all primary school, government school and private schools, ni gukorwo na visiting of all ECDs, visiting of churches, mosque, marketplaces and water points, government hospital and selected private hospitals. Koguo muona andu a polio ona uko kanitha-ini kuma mweri 2 nginya mweri 3, the marketplaces kuria handu hothe ugukorwo hena kanitha, marketplaces, primary schools, hospitals and selected private hospitals
witikire mwana waku athecwo nigetha tugitire ciana citu kumana na mathina maria mangicikora thutha-ini ni undu wa kwaga gutangikirwo. Please ensure your child is vaccinated against polio. Polio can cause paralysis. Dina homa mojohere. Polio can cause paralysis. Kindly assist us with disseminating disseminating this information to the community members. Disseminate ni raiga atiriri ogwo riu ndeka ni da disseminate information. And motto is prevention is better than cure. God bless you so much. Have a blessed Sunday. Tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Na waruta wĩra mwega. Ngai akũrathime mũno. Praise be to Jesus. Without so much ado, I want us to be upstanding nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Niĩ nĩ ndarĩkia. Twarahuke na igũrũ nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Are you ready for the word of God? Are you ready for the word of God? Let us be upstanding as I call Jacinta and praise and worship team to give us